Ũthiĩte na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Rĩkĩratha. Ĩno nĩ ceceni yaku number 1 Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ kuma kũrĩa gĩcagi gĩa Karatina, wodi ya Nyandũma, thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Lari. Na twĩ haha twĩna Mheshimiwa wa Bahati Kimani Ngũnjiri, na twĩna Bwana Mwathi, na twĩna ndagĩtarĩ Stanley Karanja, nĩo tũranĩria nao rũcinĩ rũrũ. Mwathi he pointi ekũmĩkaga kamũira angĩkorwo nĩ ũndũ wanyitanĩra na ithuĩ rĩ, twakorwo twathoma ngathĩti ĩno ya People Daily, karatathi ka namba 4, karatathi ka namba 5, karĩa kaugĩte ũhoro wĩgiĩ maĩ ma kũnyua ma cuba marĩa nĩ maratuĩka atĩ mena plastic nyingĩ mũno. Na Mwathi nĩho ekwerethagĩra atĩ maĩ mothe no nginya makorwo, maĩ mothe ma cuba no nginya makorwo mena plastic icio, no rĩu thĩna nĩ level ĩkinyĩte, nĩ level ĩrĩa ĩho. Thiĩ na mbere. Na arĩa mathomaga nĩ moĩ atĩ research no ĩrekwo na mbere ya kuonania effect ya plastic icio mwĩrĩ-inĩ. Of course plastic no makaikorwo na kĩũndũ igũthũkia mwĩrĩ-inĩ ya andũ, na maĩ macio menacio. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa niĩ ũraigua wa ndakaria nĩ gũtuĩka atĩ Kenya Bureau of Standard, na nĩ rũhonge rũrĩa rũhetwo kũrora ũigĩrĩrĩku wa indo iria irathondekwo bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ maratwĩra atĩ kambuni 200 564 Ngai ona nĩ ngũcinyihĩtie. Ĩĩ, nĩ ũcinyihĩtie, nĩ 564. Ĩĩ, 564 itirĩ na rũtha rwa gũthondeka maĩ. Kambuni mheshimiwa 664 itirĩ na rũtha rwa gũthondeka maĩ, na andũ arĩa magĩrĩirwo kũrũgamĩra ũigĩrĩrĩku rĩ marauga no irathondeka maĩ. Katwarumire ũ. I don't know kana mũtongoria wa Kenya Bureau of Standard nĩ ara understand ũrĩa aratwĩra, tondũ aratwĩra agĩrĩirwo gũkorwo e mũciĩ ira, ndarĩ wĩra. Nĩ ũndũ wa kĩ? Angĩkorwo ndakũhota wĩra wa kũrũgamĩrĩra ũigĩrĩrĩku rĩ, nĩ atĩa areka? Angĩkorwo ndarahota, angĩkorwo hena kambuni 564 irathiĩ na mbere rĩ, kũu nĩ ciũĩkaine kũrĩa irĩ na no iraruta maĩ, tondũ ena list yacio, tondũ ena list yacio na address ciacio, na nĩ njũĩ maũndũ marĩa tũgeragĩra nĩgetha tũheo kĩrĩa mark of diamond mark kana S mark, diamond mark of quality ya quality yake, nĩ njũĩ njĩra itũgeragĩra kũritũha. Angĩkorwo ciho na gũtirĩ ũndũ areka rĩ, nĩ gũthiĩ kũnegena ngathĩti-inĩ rĩ, the guy agĩrĩirwo gũkorwo e mũciĩ, not today but yesterday. Na gwĩciria nĩ ũndũ mheshimiwa mũkwenda mũnyite na hinya, tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo ndarahota kũiga ũigĩrĩrĩku maĩ-inĩ rĩ, nĩ indo irĩkũ ingĩ atahotete kũigĩra ũigĩrĩrĩku? Tondũ nĩ tũtigane na ũhoro wa gũcaria tũrũgano atĩ nĩ rĩu tondũ andũ othe nĩ maroigire kwĩna plastic thĩinĩ wa maĩ, koguo nĩkĩo tũremetwo kũmanina. Come on, it's nonsensical. Ĩno nĩ ũhoro wa quality na matigire na maĩ macio, kambuni icio rĩ, maĩ macio ũigĩrĩrĩku ũcio ti ũndũ wa plastic iria ci maĩ-inĩ, tondũ matirĩ na methods ya gwĩka research ĩyo. Kũu nĩ kuonania nĩ maũndũ mangĩ. Koguo andũ a Kenya rĩ maraheo maĩ meku atĩa moru, na ti ũndũ wa plastic, tũtika confuse maũndũ macio. Nĩ ũigũrũrũku wa Kenya matirakinyanĩria rĩu gaci gwĩ plastics. Ndagĩtarĩ, tũtiramenya ũrĩa tũreka ta bũrũri. Kambuni 564 564 kambuni ti andũ individual, kambuni acio ti andũ individual, nĩ kambuni mahĩtia mũno kũrũgamio. Kenya Bureau of Standards, Bureau of Standards marĩkũ? Kambuni ya mbere ĩkĩaga gũkinyia, ya kerĩ, ya gatatũ, nginya tũgĩkinya 564. Tũtigage kũrũgamagĩrĩra haha mũkenya kwanja ũrĩa mũthĩni, tũkamũka igũrũ nĩ cihingwo, nĩ cihingwo, nĩ cihingwo, na nonga ũrĩa ũrathima ndaramenya ũrĩa areka. Agũrũkire tene, nĩ hĩndĩ arokĩrire, nĩ hĩndĩ kũrokĩrire kĩ-wave kuma Matiang'i anjĩrĩrie kũheana orders, mbathi cihakwo yellow, akona acio cihakwo yellow, nĩ gwĩkuona rĩu nake mũndũ akarũgama nĩ tũgwĩkona mĩtitũ nayo bũrũri nĩ yarĩirwo, yarĩirwo twĩkũ twagire kũhanda mĩtĩ nĩkĩ? Na nĩ tũirwo wonete andũ makĩhũrwo mbica, o mũndũ athiĩ handũ nĩ akahanda kamũtĩ, o mũndũ athiĩ handũ akahanda kamũtĩ. Nĩkũ twatereire ũhoro wa maĩ? Kambuni 564 rĩ, nĩ investment ĩrĩkũ nginya kwĩ ndege kĩ? Nyonaga andũ tũthiĩte na gũkũ Gwanzu kũndũ gwĩtagwo the Canton Fair, andũ mathiĩte kũrora macini kũu. Ta hĩndĩ ndarĩ kũu 2013 2014, andũ arĩa magũrire macini cia maĩ na gũkũ Kitengela na kũ na kũ, investment ũrona mũndũ arekĩra milioni 20, arabu ũkĩre na ga science gaku ũmwĩre cihingwo. No, it is very wrong. No mwaka twĩcokere nĩgetha ũrute report ĩyo rĩ, andũ aya rĩ, kambuni ĩkiuma ya mbere yage gũkinyia, ya kerĩ, ya gatatũ, ya kana, Tũrarĩ kũ? Koguo ongorwo kambuni 500 tondũ rĩu nĩcikinyĩte 500 citiganwo nacio. Citiganwo nacio nĩ tũrore nĩ ha maĩ macio rĩ marerwo nĩ hahoru. Ta rĩu niĩ ndanaruta wĩra kwa Coca-Cola. Na njigua andũ makĩrũgarũga ũ ndiũĩ kĩ mũndũ wa research arathire kũu arona kĩ araingĩra kĩrĩa social media ngathĩti nacio ciroera maĩ nĩ moru. Maĩ macio nĩ tũrorage kĩndũ gĩtagwo process ũrĩa makoragwo magĩthondekwo. Nĩ ta ũrĩa ũngiuga gwaku nginya ona ũgĩtherũkia maĩ na thuburia yaku hena tũcuma tũrakiuma tũkaingĩra thĩinĩ wa maĩ macio. You see, anything can come from science, and it is possible because of the minute details in science. Koguo haha no mũhaka twĩcokanĩrĩre twĩyũrie atĩrĩrĩ rĩu rĩ tũcoke kwĩ nyamũ ici inya mũtongoria wa bũrũri arauga the big four kwĩna food security and nutrition. Rĩu tũrenda kwĩra Kenyans matige kũnyuaga maĩ. Nĩ ũramenya nĩ ha tũrera Kenyans tondũ niĩ wanjĩra ũngĩra mũkenya ũmũthĩ kambuni 564 twaria ũguo ũyũ video man haha oya cuba ĩrĩa aranyua maĩ arigua atĩrĩrĩ rĩu niĩ nĩ gũkua ndĩrakua ĩ kana nĩkĩ ndĩreka ndamona oya cuba oro rĩu amaka rĩu arigua atĩrĩrĩ rĩu nĩ ngwamba kũguthũka nyone kana ĩno ĩ among 564 tondũ matiragĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩ ithatũ irĩkũ iria tũkũnyua maĩ. We are doing something wrong. Ona agĩtiga ona kũnyua maĩ rĩu ona tũkĩaria ũhoro wa food security and nutrition as one of the big four alafu mũndũ akaumĩra akauga maĩ nĩ moru Kenya tũrarora kũ? Na reke ngwĩre mũndũ nĩgetha mwĩrĩ waku wĩtĩkĩre kũnyua ngirathi 8 cia maĩ o mũthenya ũkoragwo wĩra mũnene mũno ũrutĩirwo nĩ andũ aya makoragwo magĩka awareness ya nutrition. Rĩu wĩre andũ rĩu matige kũnyua maĩ rĩu wonagia andũ Nairobi kana kũrĩa na nĩũramenya waga kũnyua maĩ stress level nĩ kwambata ciambataga. He handũ ndĩrora ndagĩtarĩ rĩu rĩ kambuni ici 564 rĩ KEBS yugĩte citiagĩrĩire gũkorwo cigĩ package maĩ. Ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩ package kĩ? Cũrũ. Koguo cirekererio cithiĩ na mbere. Aca nĩ matwĩre atĩrĩrĩ reke ngwĩre Kenya kwĩrwo iria cirũgamĩtio twĩrwo irio njega twĩrwo atĩrĩrĩ maĩ maya nĩmo marĩa mega o torĩa NASA ĩrakinyire deal ĩno gũkinya resist some products. Ithe ndũkĩra resist nginya tũrona economy yahota gũthũka aragĩtwo arakĩũrwo ndũgĩũke haha mũndũ nĩ ũkĩresistire nginya mwena ũcio ũrauga kĩna gĩtikae kũrĩo kĩna gĩtikae kũhutio andũ ake matikae gwĩka kĩna. You see, there is a way awareness. Kenya Bureau of Standards nĩ wega ĩke atĩrĩrĩ yuge nĩ maĩ marĩkũ makwamba kũnyuo na maya mangĩ rĩ nĩkĩ matakinyanĩirie harĩa makinyanĩirie na nĩ atĩa magũteithia Kenyans 500 reke ngwĩre nĩ andũ aigana magũbutwo mawĩra thĩinĩ wa 564 nĩ andũ aingĩ mũno nĩ andũ aingĩ mũno. Koguo Kenya Bureau of Standards ĩmĩre atĩrĩrĩ kĩna nĩkĩo mũtakinyĩtie haha macini ĩyo yanyu rĩ mũgathe haha nĩgetha ĩkinye haha maĩ macio maume wega no matikae gũkiumĩra ũguo mauge 564 tũtigagĩcoka harĩa he ũigĩrĩrĩki ũrĩa the process and the quality management system. Hatirĩ na discussion niĩ meciria-inĩ makwa ripoti ĩroiga kambuni 564 nĩ blacklisted nĩ kuonania itiagĩrĩirwo gũkorwo igĩthondeka maĩ. Kambuni icio rĩ nĩgetha ũigĩrĩku ũthiĩ na mbere rĩ nĩgetha tũtikahotomie bũrũri ũyũ rĩ nĩ hena mahĩtia marĩa monete. Kambuni icio ciagĩrĩirwo kũhingwo ũmũthĩ ciothe nĩgetha rĩu manjie kũruta wĩra ũcio wa gũthondeka tondũ tũraria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. We can't take chances on that. No rĩu rĩ ũngĩrora rĩ haha hena kĩeha ingĩtĩkania na ndagĩtarĩ haha hena kĩeha kĩnene mũno. Tũrorete kũ? Tondũ angĩkorwo nĩ tũkuga kambuni 564 ihingwo rĩ angĩkorwo andũ arĩa megũte wĩra nĩ andũ ta maybe 200,000 rĩ haha nĩ twacitũka ta andũ maranyuĩte bangi gũkĩra oro rĩmwe twauga mĩtitũ yothe ĩhingwo rĩ gwitũ Nakuru County andũ 6,000 from last week matirĩ wĩra rĩ where are we going? Nĩ politics ĩrĩkũ tũreka? Which politics are we doing? Tũrauga 24 economy. Are we doing 24 economy or we are killing the economy? Because mũndũ ta ũyũ rĩ ũrauga kambuni icio 564 rĩ angĩratwĩra atĩrĩrĩ mwaka mũna rĩ ndatwarire andũ maiganana igoti-inĩ nĩ kwaga gũkorwo makinyĩtie that standard. Thank you. Mwaka mũna rĩ ndwarĩte andũ maigana ũna na rĩu rĩ nemereirwo haha nĩho ngwamĩte no iria thiĩte through ndũgamĩtie rĩ magathiĩ igoti-inĩ rĩ na rĩo igoti rĩtwĩre atĩrĩrĩ nĩkĩĩ rĩkĩte nĩ ũhoro wa andũ arĩkũ nĩ ũhoro wa andũ acio. Those are the process iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩonekana. No rĩu kũrĩa tũrũrĩtie bũrũri ona twanegana siasa tũrehe rĩira tũrehe Wetangula tũrehe kĩ there is a problem. Very big problem. Na problem ĩho nene mũno makĩria rĩ, I would say this is a political problem. Tondũ warora itĩ ciothe ciothe iraappointwo andũ rĩ, tũtiraappoint andũ wĩra kũma reward nĩ gĩthomo kana experience ciao. Tũrama reward na kabira na region kũrĩa tũkona kura hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. You know, we are rewarding ti kuga atĩ ta engineer ndangĩhota andũ rĩu rĩ central tũkĩrĩ kuo. Rĩu nĩ tũheana na kũu itĩ andũ acio no matonya rĩ itĩ-inĩ iria mena cio rĩ mekwambĩrĩria kĩ? Mekwambĩrĩria kwandĩka andũ ao na kĩ? And let me tell you very clearly, na tũtige kũhenania, ona andũ waigua mũndũ appointwo minister na kĩ na kĩ, the first thing nĩ community yake, family na community yake kũmĩteithia atĩa. That is the word. Ũngĩrora rĩu forest today rĩ, it's very sad. He mũndũ mũnyinyi wĩna meciria angĩciria wega. Nĩ twamĩrũgamia kwa ngabura pap na twekĩra ban. Stano nĩ aragũrĩte mĩtĩ forest na akarĩha. Rĩu nĩ agirio ena mbeca bengi akuĩte, ndangĩtĩkĩrio gũtinia mĩtĩ ĩyo, nginya ĩrĩa enayo gwake atũrĩte rĩ, ndangĩtĩkĩrio kwendia mbaũ icio. Tũcokera gĩtingĩtĩkĩrio kumĩra. Gĩkorwo gĩtingĩtĩkĩrio kumĩra, gũtirĩ permit ya movement yake ya mbaũ. Woraga industry ng'ima, woraga andũ industry ng'ima, nĩ kuonania rĩrĩ tũrarĩ kũ. Ũndũ ũcio ũngĩgathiĩ nginya mĩtĩ ĩthũkio rĩ, tũrakinyĩte kũ? Are you seeing? Ngwĩciria njĩra ĩrĩa tũrathiĩ nayo rĩ, I think twĩ kũnene mũno gũthondeka bũrũri ũyũ kũrĩa tũrorete rĩu. Angĩkorwo tũgĩthiaga tũgakamĩra ta rĩu andũ 6,000 Nakuru County matuĩkĩte matirĩ wĩra rĩ, na nĩ ndaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hastano ngĩcokera ngiuga atĩrĩ, andũ acio kũrĩa maingatirwo forest inyuĩ ũrĩ ũmwe kũrĩa mwarĩ na baba wanyu na kĩmũgĩoka bahati rĩ, na magũrũ rĩ, mĩgũnda ĩyo yothe ĩkĩgaĩrwo andũ angĩ mũkĩingatwo rĩ, mwokire Rikia, mũgĩũka Mau, mũgĩũka Njoro, mũgĩũka Elbagon, mũgĩthiĩ kĩrĩa icagi-inĩ. Andũ acio rĩ, Elbagon engineer gũtingĩnina mwaka tũnyũmba tũu twa thĩni tũtahĩte 1 year nĩo tũhatĩkanĩte. Then after that nĩ twamarũgamia wĩra marutaga wĩra kĩ. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa na ndĩra support engineer ũrauga, na ndĩra support also ndagĩtarĩ ũrauga, maũndũ mau mothe nĩ tũkuona kũmwe mĩtitũ nĩ mĩthũkie mũno, which is true and it is very bad and it's very painful. No gwĩgakinya hau rĩ, andũ arĩa marĩ kuo nĩ ana mekaga atĩa? Magĩrĩirwo gũkorwo me njera straight away, tondũ nĩkĩ mekaga? Magatũma andũ angĩ ma-affectwo othe kũrũgamĩrio wĩra na gũthũkia maũndũ mau mothe ma economy. I think ũhoro wa gũcitũka ta tuma toro kana kĩroto-inĩ tũkacitũka ũguo rĩ, mĩtitũ nĩ hingwo, tũgacitũka ũguo maĩ mothe nĩ mahingwo. I think we there's a very big tũkenya tuge atĩ gũtirĩ gũciara rĩngĩ, tũrũgamie gũciara, tũrũgame tuge gũtirĩ TV rĩngĩ, gũtirĩ TV rĩngĩ, rĩu tũrathiĩ kũ? Twĩna gathĩna. Twageria kũrehe andũ acio othe engineer rĩ. Are you seeing there is a problem? Nĩ kwagĩrĩire rĩrĩ mũbango kuma ũmũthĩ rĩ, ta rĩu TV ĩno yanyu rĩ, ĩngĩtuĩka ũmũthĩ ĩtangathwo na nĩ yahingwo rĩ, acio mahingithia rĩ, kuma mbere ĩyo yothe nĩ makoretwo magĩtuĩria na mamũhe marũa, tondũ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, ona traffic ĩgĩkũnyita nĩ kũrĩ sheria ya warning. Ona okorwo maitĩ marĩ kũweka, you can give you warning na akũhe marũa. Next time don't do that. First warning, second warning. Rĩu rĩ, andũ aya makũhinga na ndetĩkania na ndagĩtarĩ rĩ, kambuni 564 rĩ, kuga ũrĩ mwĩhingwo rĩ, Kenyans magatwĩtĩkia rĩ na ũtongoria witũ ũmũthĩ tũkauga ũũ, ningĩ ũcio mũgacoka mũkagarũrũka. Mwathi bani ici hĩndĩ ĩrĩa cianjĩrĩirie rĩ, tũkĩbani maratathi ma naironi, tũkĩbani, tũgĩcoka tũgĩũka tũkĩbani gũtema mĩtitũ, gũtema mĩtĩ mĩtitũ, tũkĩongerera boda boda hau nginya matatũ nginya kĩ na kĩ. Nĩ excitement twĩ nayo ya kũrũgamia maũndũ ĩ, kana nĩ kuona tũrona atongoria makĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa magĩrĩire gũkorwo makĩruta? Thĩna witũ nĩ ũrĩa ndindangĩcokera nĩ kwaga kĩndũ gĩtagwo strategy. Tondũ maũndũ mothe maica-inĩ rĩ, no mwaka ta rĩu ũngĩthiĩ thibitarĩ ũkĩrwo nĩ mũtwe na njokere we rĩngĩ, ndagĩtarĩ ambaga gũthima kana nĩ malaria wĩnamo, kana nĩ nyamũ ĩno mũrimũ wa mũnyiginyigi mbere ya gũthondeke, kana akũrie nĩ wambĩte nĩ ũrĩte, nĩ ũrĩte, maũndũ ta macio, nĩgetha amenye ũrĩa akũbanga gwĩka atĩ gũkũhe treatment ya kũhona. Rĩu maũndũ maya tũrona Kenya meho rĩ, matinanjĩira. Nĩ ngũheaga rũgano rwa Loitoktok na nĩ ngũheaga mũthuri ũyũ ũrĩa twaninie mĩtitũ Loitoktok na gũtuĩka na kwarĩ very productive. Mwenjwe nĩ njũĩ nĩ mboco na mbembe ciumaga Loitoktok, rĩu gũtirĩ ciumaga, andũ nĩ gũtwa nĩ ithiaga. Koguo mĩtitũ nĩ twaninire na rĩu rĩ ndũngĩũkĩra ũmũthĩ uge nĩ ũgũ-solve problem ĩyo in one day. No mũhaka ũkorwo na strategy ũrĩa ũgwĩka. Ta rĩu kũ establish mĩtitũ from 4% cover to 12% cover ti banning ya logging. Nĩ kũbanga ona ikorwo banning ya logging nĩ one of the items ĩrĩa ĩgũkorwo in the strategy, ĩgũkorwo ĩho strategy-inĩ ĩyo. Akorwo nĩ ta rĩu ũhoro ũyũ wa maĩ, ndũngĩigua atĩ nĩ kũrĩ na report New York ĩroiga maĩ ma Dasani thĩ yothe mena particles. Rĩu wanjie gũtũhe matũhũ ma kuga kambuni 564 nĩ banned. Itirĩ banned tondũ no irathiĩ na kĩ? Na mbere. The reason I was very strongly saying no mũhaka ihingwo is because somebody must start using his common sense. Ũcio mũndũ ũroiga ũguo rĩ, nĩecirĩtie ũrĩa aroiga? Does he know what he's saying? Akorwo nĩ MD wa Kenya Bureau of Standards rĩ, angĩkorwo kwĩ makambuni 564 cina iraruta maĩ matarĩ mega kũringana nao rĩ, nĩ kuonania ndoĩ wĩra, ndararuta wĩra wake, agĩrĩirwo kũ resign ũmũthĩ nĩgetha ũcarie mũndũ wĩka atĩa ũkũrũgamĩrĩra nĩgetha arore thĩna ũcio ũrĩa ũhana. Na minister ũrĩa involved, minister ũrĩa in charge ũmũthĩ ũyũ nĩ agĩrĩirwo gũ take action. Tondũ kũratuĩka nĩ cigana 664 na nĩ cigana iraruta njega 65 65, which means 90% it is bad. Nĩ njũru. We wĩ MD wa Kenya Bureau of Standards ũrera andũ bũrũri atĩa? Ũrera bũrũri ndũĩ wĩra waku. That's the point I'm making. Na kanyongerera hau njuge atĩrĩrĩ, kiugo kĩmwe tanakwĩ ndagĩtarĩ. Na nĩngwenda ũhoro ũyũ twĩkĩre hinya na ndagĩtarĩ, na nĩngũmwĩta tondũ nĩtũrathiĩ gwitũ ũhoro wa mĩtĩ. Bahati Forest kwĩna mĩtĩ ĩraheirwo andũ matũre. Ndĩrenda gũkwĩra 80% ĩrarĩ mĩbuthu nĩ ũndũ wa gũkĩria kĩ? Ndagĩtarĩ. Nĩ wa gũkĩria mĩaka yayo. So in one or the other, twahinga rĩ, are we still also losing? Ta ũyũ nĩ ĩbuthĩte yothe. Ndagĩtarĩ. In fact ngerekano ĩno ya kũhinga makambuni ĩroretie andũ a Naikuru mathĩne. Na nĩ tũrarorwo mũno ta andũ a Naikuru. Ũngĩrora kambuni iria cikoragwo cigĩthondeka maĩ Naikuru, andũ aingĩ mandĩkĩtwo wĩra thĩinĩ wa makambuni ma maĩ. Gũtirĩ investors arĩa aingĩ ũngĩrora thĩinĩ wa makambuni macio maumĩte Naikuru. Ũka ũhoro wa mbaũ nĩ andũ a Naikuru. Na mĩtĩ ta ũguo mheshimiwa arauga ya Bahati, mũtĩ ũyũ gũkũra nĩ teno ĩragwĩra makari haha Serena, mũtĩ ũyũ gũkũra ũthare ũheana mbembe, ũthare ũtuĩke mbia, tondũ mũtĩ ũcio rĩ gũtirĩ kũndũ ũgwĩka. Na hau nĩho ũrona maũndũ bũrũri ũyũ he handũ tũrakinya tũtireciria. No ta reke ngũhe ngerekano ĩngĩ ũrĩa gũthiaga bũrũri ũyũ. Ũngĩona maĩ makĩbanwo, hena mũndũ wĩna deal ya bilioni citanihĩte 3. Ũngĩona makĩbanwo, ona rĩrĩa maratathi mabanirwo bũrũri ũyũ, he mũndũ warĩ na macontainer matũ bags tũtũ tũngĩ tũgũcenjia. Already. Already. Tũtũ supermarket. Tũtũ supermarket. Tũkĩte tũkaigwo handũ twetereire. Hamwe na mbembe iria ciumĩte Mexico. Ona mbembe, rĩu ngũria atĩrĩ, ona mbembe cia Mexico rĩ, we no mbembe no ciume Mexico ũmũthĩ mũcenjie kĩrĩa na rũciũ mbembe ciĩ bũrũri. Koguo ũgakora atĩ ndagĩtarĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ, o ũguo ndĩ mũnyinyi rĩ, ndwarwo kũrĩa kũihũrĩte mũcere ũigĩtwo, kũrĩa kũigĩtwo mbembe cietereire. I know, I can tell you this is stop. Koguo ũgakora atĩrĩrĩ, haha rĩ hena kĩndũ na ngwĩrire ũndũ ũmwe, ũngĩona kĩndũ gĩkĩandĩkwo ngathĩti-inĩ he kĩngĩ mũtaronio. Ta rĩu haha hena mũndũ wĩna deal ya nyamũ ici cia maĩ. Ũndũ wa mbere, mũtitũ, kwĩ mũndũ hihi wĩna meri cigana ũna cia mĩtĩ aimportĩte cietereire gũka nĩgetha mũndũ wa Naikuru ũrĩa ũrengaga mbaũ rĩ athĩne. Na nĩ oete kĩrĩa bengi andũ 6,000 ũguo mheshimiwa auga rĩ magũthiĩ kũ? Ũgakora Naikuru no andũ matigĩtwo kũu, kũu nĩkuo onjoria tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, kũu nĩ mĩtĩ. Ithuĩ tũgĩciarwo rĩ nĩ ithuĩ twarĩmagĩra, twarĩmaga mbembe, mĩtĩ ĩgĩkũra, nĩ tũkĩeherio kũu tũgĩtwarwo tũcagi-inĩ, tũgĩcoka taũni rĩu nĩgetha mĩtitũ ĩrĩo. Koguo haha rĩrĩa tũrona kĩrĩa na ndiretĩkania nawe hanini, no okorwo nĩ ngwendete my brother, ũhoro wa gũbuta CEO thĩinĩ wa bũrũri ũyũ twĩna mũtugo mwaganu mũno. Gwĩkagĩrwo CEO, andũ arĩa mararĩa ma CEO nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa kambuni, tondũ CEO acenjagio. Ũtongoria the bank stops at the corner. Mũndũ hau ndigĩtĩkania nawe tondũ kambuni ĩrĩa ũrĩa rana ndĩ general manager rĩ, nĩ niĩ responsible. Kambuni ĩyo ĩngĩkorwo na thĩna rĩ, nĩ niĩ, I'm answerable to it. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, there's no two ways to it. Na hau nĩho kambuni ĩ yaku. Na hau nĩho wamĩanjĩrĩirie kuma gĩtina nginya harĩa. You are responsible. Reke ndĩkie. Wĩ managing director, wĩ shareholder, you are responsible. No ici cia appointments, ta rĩu mũroririe Lily Koroski. Na mũndũ ũrĩa nĩ mũtumia ũmwe harĩa ũrutĩte mĩaka 23 rĩu kũratuĩka atĩ nĩ arathĩnjanaga koguo hau no mũhaka tũkarora ũigĩrĩrĩku na tũcoke harĩa mheshimiwa akugĩte attitude ya wĩra na ũigĩrĩrĩku wa maũndũ nĩ tũtuĩke sober oguo mheshimiwa ugire tondu attitude niyo iratuthukiria bururi uyu wakora nginya mundu munini haria in fact uthia kambuni nie ndanaruta kambuni imwe na ndikumigweta ritwa nene biu ndaingirire kuu ndi mutongoria makinjira we guku uikare urie ugakuira guku guku andu matirutaga wira nie ngimera thikiriria okorwo ndaruta wira kuinuka rainuka hau ngetekania nawe tondu wi mutongoria we ni wagire gu clean up kuu no thiini wa kuria ta riu government ndungibuta mundu andikirwo hau na ndu andikirwo no koguo haha raini ya siasa arehirwo na raini ya siasa tondu ndagitari tondu ni waria uhoro wa deal ri he deal ndirenda twarĩrĩrie ũhoro wayo na nĩ deal ĩno ya NASA na mũtongoria wa bũrũri tondu ikinya na deal ĩno kũrĩa ĩtũroretie mũtwĩre rĩu nayo ĩtũroretie mwena ũrĩkũ ithuĩ twĩ ta bũrũri ikinya rĩa mbunge nao kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ rĩ rĩu tũraiguire tũramakire mũno twĩna bwana Mwathi haha Aisha Jumwa arũgama arauga ona tutire tuona mundu mwega gukira Ruto ona in fact by the way 2022 yoka ithuothe andu a gĩcũa-inĩ tũgathiĩ mwena ũcio rĩu rĩ ikinya rĩu rĩa ambunge acio kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ rĩa kũnyita mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ kĩa mwaka wa 2022 nĩ rĩthiĩte na mbere gũkorwo rĩgĩcũngĩra mawoni karehe mawoni matiganĩte no ona gũtuĩka atĩ athathaũri a maũndũ ma kĩũteti maugĩte atĩ ihinda ti kinyu rĩa Ruto gũkorwo agĩkũngũĩra ambunge amwe a ODM maugĩte atĩ mawoni ma ambunge aya a gĩcũa-inĩ mararĩ ma andũ kĩũmbe no ti mũrũgamo wao meta kĩama tũigua ũhoro ũcio wega kuma kĩmemio wa Mwangi. We cannot stop the idea which time has come. 2022, God willing, is William Samoei Ruto. Wakati umefika tushike Mheshimiwa Ruto mkono. Nĩ mĩario ĩno ya ambunge a kĩama kĩa ODM kuma gĩcũa-inĩ ĩrĩa yonekanĩte kũnyitithia thing'a ũteti wa mwaka wa 2022 mĩaka ĩna na nuthu kamũiria a Kenya macokeire beinĩ. Ambunge aya Aisha Jumwa wa Malindi, Jones Mlolwa wa Voi, Ali Mbogo wa Kisauni na Danson Mwashako wa Wundanyi hamwe na gavana wa Taita Taveta Granton Samboja wa Wiper matĩtĩrithĩtie nĩ makanyita Ruto mbaru aingĩre thingira wa iregi mwaka wa 2022. No kũringana na mũthathaũri wa kĩũteti Milton Njoroge, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩrĩirwo nĩ gũkũngũĩra mũno kũnyitwo mbaru gũkũ tondũ ũteti wa bũrũri no ũcenjie na njĩra nene kũngĩgakinyĩria mwaka wa 2022. Ruto ndagĩrĩire kũrelax tondu Odinga nĩoka mwena witũ tondu opposition nĩ ĩramũ support agĩrĩire gũthiĩ even further, agĩrĩire gũtuĩka even stronger. He's a young man, agĩrĩire gwĩka campaign yake o akĩrutaga wĩra tondu kahinda gaka ti ga campaign wambĩrĩrikane campaign ĩrĩa agĩrĩire kũruta nene mena Uhuru nĩ development, and through development monia Kenyans what kind of a future marenda kũhe bũrũri wa Kenya matana mawabici. Mawoni maya nĩ manyitĩtwo mbaru nĩ wakiri Maingĩ Kamau ũrĩa ugĩte mwaka wa 2007 na mwaka wa 2013 ũteti wa bũrũri nĩ wagarũrũkire na njĩra nene thikũ nini tu mbere ya gĩthurano. Ihinda rĩrĩ political alignment iria irakorwo kuo ti permanent no temporary, na tũgĩgakinya 2022 nĩ gũgũkorwo gũcenjetie andũ aingĩ maũndũ maingĩ mũno, andũ makahikania gĩsiasa, andũ makadivorce gĩsiasa na andũ makahika makĩhikũkaga tondũ siasa cia bũrũri wa Kenya nĩ imwe cia cikoragwo ci very dynamic atĩ ũrĩa gwakĩa ũmũthĩ rũciũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũpredict gũgakĩa atĩa. Na rĩrĩ ũteti wa mwaka wa 2022 ũthiĩte na mbere kwarĩrĩrio, mũmbunge wa Saboti Caleb Hamisi nĩokĩrĩire arĩa mambĩkĩte ũteti ũcio akiuga nĩ maracokia bũrũri na thutha. Hamisi oigĩte kĩrĩa bũrũri ũyũ ũrabatara ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũthii na mbere ũrĩa ũkumana na ũiguano wa President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa NASA Raila Odinga. Wale viongozi ambao wanashinda kila mara wakiongea mambo ya 2022 ni lazima waache ili hii nchi iendelee mbele kiuchumi. Mĩario ya Hamisi ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mwandĩki mũkaru wa ODM Edwin Sifuna ũrĩa ugĩte ihinda ti ikinyu rĩa kwambĩrĩria ũteti wa mwaka wa 2022. Ũteti ũyũ wambĩkĩtwo hĩndĩ ĩrĩa President Uhuru Kenyatta erĩgĩrĩirwo gũcera gĩtarũ kĩa Nyanza kũmatia ũiguano wake na Raila Odinga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi. Nĩ twanjĩrĩirie kwarĩrĩria cia 2022 ona korwo tuturaga tugaga na mutongoria wa bururi ni atwanjĩrĩirie agĩtwĩra perennial politicking nĩ gũkorwo ĩgĩthira, kwoguo bururi witũ kuma haha rĩ gũthiĩ na mbere rĩ rĩu tũkĩrorete nako na nĩkĩo twĩ haha twaranĩrie tuoranie atĩrĩrĩ kana ũũ nĩguo mwerekera mwerũ ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo twĩ naguo. Tũhũrĩre thimũ namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Twanjĩrĩirie siasa cia 2022 twatigia mĩaka twatigia mĩaka ĩngĩ ĩtatũ nĩgetha tũkorwo twanjĩrĩirie active and active politics. Kuma haha gũthiĩ mwaka ũcio mwecimiwa rĩ twĩna agenda ya Big Four. Agenda ici cia Big Four rĩ nĩ igũkorwo igĩhinga angĩkorwo tũkwanjĩrĩria kũrania kana ĩwe nĩ tũgathura Ruto 2022. Ndũĩ rĩu rĩ the problem ĩrĩa ĩho rĩ actually ona ti leadership. Leadership ndĩrona mena thĩna ũhoro wa 2022 ndĩrona ithuĩ raia nĩ twĩna problem tondũ nĩ twambĩrĩria kuga maũndũ macio. Ũngĩrora deputy president kũrĩa arathiĩ guothe rĩ arathiĩ akiugaga nĩ tũtigane na ũhoro wa 2020 nĩguo arauga openly tũtigane ũhoro wa 2022. Araruta wĩra wake ta mũnyinyi wa president kũhingũra mĩrandi eka maũndũ marĩa areka atĩa areka. No ithuĩ twathiĩ kũu okorwo ta upinzani ndauga Aisha me kũrĩa Mombatha nĩ ũndũ nĩ andũ a acrobat. Ndũĩ kwĩ mũndũ ũrũgaga ngari ĩgĩthiaga na ndangĩũmĩra ageka acrobat ĩgĩthiaga ũgacoka muone riba na agakorwo nĩ athiĩ. Ana siasa ingĩ nĩguo mahana na matirĩ injury Tadija ni very expert with that. Aroga ngari ĩgĩthiaga na akaumĩra political acrobatics na ndekũmĩra handũ. Rĩu rĩ I think I agree with you, it is wrong. Maũndũ maya tũraria mũno ma 2022 rĩ nĩ mekũgiria agenda iria twĩ nacio rĩ ciage gũkinyanĩra. Tondũ twaria ũguo rĩ tũcoke tũingate andũ mũtitũ tũhinge factory cia maĩ twĩke maũndũ marĩa mangĩ rĩ are we achieving the agenda ici cia mũnene inya is a problem. So I think the most important thing ithuĩ ateti nĩ tũtige ũhoro ũcio mũno wa kwaria 22 na andũ arĩa maragia ũguo mũno rĩ nĩ andũ arĩa makoragwo mena mũbango wa maũndũ mana. Ta rĩu ũngĩrora Mombasa rĩ no ũigua rĩu maraina rwĩmbo rũu kaĩ tũriganĩirwo marainaga rwĩmbo rũrĩkũ just the other day. Andũ aya maroka kũnyitana rĩu na thirikari rĩ kaĩ tũriganĩirwo no maugaga matikari recognize na gũtirĩ thirikari na gũtirĩ gĩthurano gĩetĩkĩrwo. Nĩkĩĩ kĩamanyita metĩkĩre atĩ Uhuru nĩ acagũrirwo na gwĩ thirikari na rĩu agenda icio inya cia president cia bata mũno makĩria. Raia nĩ kwenda ĩkorwo ĩ very careful ĩngĩtũcagũra ĩkorwo ĩkĩmenya ĩracagũra andũ mena meciria ma mũthemba ũrĩkũ. Na njokere hau siasa citũ nĩcio ingĩkĩra foundation ya maũndũ mega. No tũngĩkĩra foundation ya siasa itarĩ njega kwa appoint mũndũ kuma haha kuma harĩa kuma harĩa nĩgetha tũkorwo twĩna goal ya next ngwĩciria tũtingĩhota kwachi maũndũ marĩa mekĩ meho. Second nĩ tũmenyerere mũthĩni. Siasa ici ciothe the end of the day tũmenyerere mũthĩni ara-affectwo atĩa na tũkũmũteithia atĩa. Tũtige kũmwĩrĩra maũndũ manene na ũrĩa tũtirahota kũmũteithia maũndũ marĩa mekĩ. Ta rĩu rĩ maũndũ marĩa tũraria rĩu rĩ right now githĩ mbura ndĩrauga tũngĩraria ũhoro wa kũhingĩrĩria maĩ ũhoro wa gũthambia maĩ ũhoro wa kũhanda mĩtĩ kwagĩrĩire nginya president announce maũndũ mothe mambe mahingwo twambe tũhande kĩ na tũkorekti maĩ tũkorekti maĩ na tũhande mĩtĩ tũhande piũ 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 mĩeri ĩrĩa uge gũtirĩ mĩario ĩngĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ werĩira na inyuĩ mũroka tũhingai maũndũ mothe twambe twĩke atĩa ĩkorwo ĩyo nĩyo national dialogue ĩrĩa twĩnayo. Yes, na mbegũ rĩ ndĩrakwĩra ta rĩu gwakwa cihũrĩte ũguo ta rĩu ndĩna haro na forest ngũtũ ta andũ a rĩrĩ he policy marehire ya forest atĩ ona kũrĩa gwatemirwo mĩtĩ tene ĩgĩthũkio rĩ gũtingĩrĩmwo nĩ mũtitũ ũguo tondũ mahetwo scale ya gũthiĩ kahora kahora na andũ nĩ marenda kũrĩma na mĩtĩ ĩkuo ya kũhanda. These things we must change. Na ndetĩkana na my brother ũrĩa arauga wĩra mũnene nĩ ũkwendwo ambunge arĩa twĩ nao thĩinĩ wa parliament twambĩrĩrie gwĩciria maũndũ marĩa twagĩrĩire gwĩka so that we can change this problem ĩrĩa twĩ nayo na tũtigathiĩ na side ya siasa na ya ciama ona twĩ bunge tondũ nĩngwenda kuga ona ithuĩ thĩinĩ wa bunge mũtũhoere nĩguo kwenda gwĩkwo revival andũ metĩkĩre kũhonoka. Mwathi mũndũ ũgwĩtwo Mũthiora wa Kariara twarĩ nake haha kiumia gĩkĩ Na akiuga kiugo kĩangenirie mũno kana statement yangenirie mũno, political hygiene. Political hygiene ĩno ĩrĩa twagĩrĩire gũkorwo twĩ nayo thĩinĩ wa bũrũri wa mbere nĩ kwĩna political hygiene thĩinĩ wa Kenya, no toguo mheshimiwa arauga tũkorwo tũgĩciria mũno ũhoro wĩgiĩ mũndũ mũthĩni rĩ. Ndiru ĩno ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩ, na ũrĩa megũkorwo makĩrutithania wĩra na ciaca iria cianjĩrĩirie gũthugundwo thutha ũcio rĩ, nĩ irateithĩrĩria mũthĩni in any way kana nĩ gũte? He maũndũ meho, facts, ta ũrĩa riũa riuma east rĩgathiĩ west, atĩ andũ a ũteti rĩ, politicians aya rĩ, matirĩ wĩra ũngĩ. This is a full time job. Koguo nĩ kuonania hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ okĩra gũthiĩ kũruta biacara yake rĩ, nake na wao mokĩra gũthiĩ kũhũra siasa, na nĩ kũ depend na level ya siasa ĩrĩa ĩgwĩkwo atĩa. Koguo siasa itingĩthira. Siasa ũrĩa ingĩka rĩ, nĩ gũtũnwo down nĩ maũndũ marĩa thirikari ĩkwĩ na ngũhe mũhano. Rĩu tũtigũthiĩ Singapore, tũgũikara gũkũ Kenya. 2002 tũgĩcagũra mũndũ wetagwo Mwai wa Kibaki. Aingĩra ũguo rĩ, Mwai wa Kibaki rĩ, irrespective na weakness iria ingĩ arĩ nacio ciothe iria ũngĩgweta, nĩ na vision ya bũrũri ũyũ from an economic point of view. Na aingĩra rĩ, wa mbere ũrĩa ekire rĩ, akĩmenya ndũngĩruta wĩra ũcio wa economy na mĩario tu. Agĩthondeka nyamũ ĩtagwo National Social Economic Council. Akĩoya andũ me gatũ bũrũri-inĩ ũyũ, captains of industry ciothe, akĩmarehe hamwe andũ 42 na 2. Na 2. Agĩthondeka social council ĩtacemanagia o mũthenya, yacemanagia hakuhĩ mĩeri 6, na kĩũria kĩao kĩrĩa moririe nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩciria nĩ mĩaka igana tũngĩciria ũhoro wa bũrũri ũyũ? Makĩmwĩra tũgwĩciria 2030. Hĩndĩ ĩyo meciria from 2003 2030 yarĩ mĩaka 10 na mĩaka mĩrongo mĩaka 10. 28. 20 27 years, nĩgetha tũkorwo tũkinyĩte handũ hana. Magĩikara thĩ makĩũria tũ nĩ atĩa tũngĩka, no mũhaka tũ improve infrastructure. Magĩ create pillars iria ciarĩ ho hĩndĩ ĩyo. Reke ngwĩre, Kenya ndĩrĩ yakorwo na siasa nyingĩ ta ĩrĩa yarĩ ho hĩndĩ ĩyo kuma mwaka wa 2004 na 2017 hĩndĩ ĩrĩa twarũire, tondũ nĩ ũraririkana nĩguo gwekirwo referendum, nĩguo ODM ciathondekirwo, nĩguo kwarĩ na gacagaca nyingĩ ũguo. No reke ngwĩre, at the background, the National Social Economic Council nĩ yarutaga wĩra atĩ tũkĩ improve 2002 kuma minus 2% growth, tũkinya 2007 twarĩ 7% growth, tondũ siasa no icio na igĩthiaga na mbere, wĩra ũyũ no mũhaka wĩke atĩa, ũthiĩ na mbere ũkĩrutagwo. Niĩ nĩ ingĩũria, na arĩ korwo mũndũ ũgwĩtwo mũgathe Uhuru Kenyatta no ecirie kĩndũ ta kĩu, anjie a social council, ndakamĩte social, whatever he wants to call it, no ĩkorwo nĩ think tank ĩreciria ũguo areciria atĩ tũtingĩrĩa siasa na tũkome siasa, nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere. Eciria atĩrĩrĩ, 2030 vision ĩyo nĩ yorire, nĩ yorire, hatirĩ nganja. Ona gũtuĩka no tũkĩona icao cia kuga this is vision 2030, vision 2030, twanjie gwĩciria atĩrĩrĩ, na Singapore nĩguo mekire, makona vision 20 mana vision 1974, ĩgĩcoka ĩgĩũka vision 2000, rĩu anga mena vision 20 kĩrĩa hakuhĩ mĩaka 100. That's why they are thinking ahead. Rĩu eciria atĩrĩrĩ, 2030 ngurubu ĩno, mĩaka ĩno yakwa nĩgetha ndige legacy rĩ, reke tuge 2050 nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo gwĩka in these four pillars magatũkinyanĩria ũrĩa tũrenda mĩaka 2050, nĩgetha bũrũri ũgakorwo ĩ part of the developed world ĩgĩkinya 2050. Aga gwĩka ũguo, arĩtinda akiuga andũ nĩ matige siasa, andũ magatũra siasa, to andũ matigĩtiga siasa. No agĩkorwo na gĩkundi kĩramũteithia gwĩciria, think tank, a serious one, ti friends, nĩ andũ makwendwo macagũrwo, andũ megatũ, andũ maroneka mena meciria ma bũrũri ũyũ, nĩgetha manjie gwĩciria atĩrĩ, in these four pillars wagĩrĩirwo gwĩka atĩa. Angĩkorwo nĩ ũhoro wa irio rĩ, ũhoro wa irio to kuga atĩ handai mĩtĩ, handai mĩtĩ, handai mĩtĩ. We must have a program. Twĩna twĩ 4% ũmũthĩ, 2050 rĩ, cover ĩgakorwo ĩkĩ 15%, 20%. Nĩgetha tũkinye hau rĩ, ngurubu nĩ ĩciria atĩa, nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũkinyanĩre hau? Akorwo nĩ industry, kwĩna kahũa, kwĩna macani, kwĩna pyrethrum, kwĩna waru nĩ iranjia gwĩkwo atĩ tũra import waru kuma kĩrĩa Egypt, for your information, ici ciake. Na hĩndĩ ĩyo haha Nyandarua kwa Wangeci. They being wasted. No Tũra siasa. import waru from Egypt, desert thĩ, mũtino mũnene mũno. Mũno. Twanjie gwĩciria atĩrĩ, for food security ĩgĩkinya mĩaka 2050 rĩ, nĩ atĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka rĩu? Cover ya ĩrĩa ĩkahanda mbembe nĩ ĩka cigana ũguo? Kuraru ĩno nĩ a waste of time. Tugeka atia tugeka atia tugeka atia nigetha makona muvangiro nigetha tugage atiri miaka 5 tugukorwo tukinyita tukinyita tukinyite ha akorwo ni infrastructure tugukorwo tuthiite uguo no ukorwo ungi no kwaria twahanda tukambia kugetha ri na gututikia many years. Ndagitari siasa cia 2022 ni twanjiriirie thaa ici. Ni ukuona ta tugutigana nacio twanjiririe gwiciria uhoro wa uthii wa na mbere kana ni gage gukorwo ge karugano karia tuturaga tuinaga he andu turaragia nao na nie ndirauga wanasiasa nio maratwira tutige mundu arauga siasa ni irathirire acoka the next statement akauga ng'ania na ng'ania matireka uria kwagiriire tondu wa ABCD na hindi mundu araria uhoro wa Raila kana araria uhoro wa Uhuru andu a mirengo yothe ya gisiasa ni kwaria mararia uhoro wa andu aria angi handu horia tuguthie na mbere thina witu tukunina atia thina witu twagire kuhura siasa proper tutige gucoka na thutha tondu tuhenanagia oguo wauga tutige kuhura siasa riria cirahurwo naho niho ta kaunti ya Nakuru tuthiaga uru twiragwo kirai na ngirora wega ibuku riria ibuku riri ria mwathani ni twitaga Biblia mwana uria worire mwana uria waugire he indo ciake thie gathukangie acoka ni anyitirwo wega muno na niguo murari uhoro wa Aisha no no uria anyitĩtwo wega na niguo mwecimiwa wega acio nio riu makurira thiini wa thirikari ino no inyuĩ andũ a Nakuru mukoragwo muri a thirikari mugaga mugunda uyu haha ni wa Uhuru Muigai wa Kenyatta haha ni wa Gibaki uyu ni wa Moi acio nio ni aguku nikio andu a Nakuru matonaga kanyamu na nikio makorwo magutura me thutha na nikio nginya ona SGR ndingĩgerera Nakuru tondu wiragwo acio ri acio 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 me bacha acio ni maiganĩire acio mungienda macoke thirikari-inĩ rĩ matice tu moro kwanjĩrĩrie kũhana ta gũkorwo na mbara na harĩa ũguo andũ othe magacoka thirikari-inĩ koguo ta andũ a Nakuru tũtongoretio nĩ Mheshimiwa Kimani Ngunjiri twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ oru biũ nigetha ona ithuĩ tũkorwo twĩna handũ Aisha rĩu nĩ ũgũkorwo akĩaria thirikari-inĩ no no rĩu nĩ ũrakiria andũ atĩ Ruto harĩa arĩ ũmũthĩ handũ gũkorwo nĩ andũ a Nakuru mararia ũrĩa ũrarĩ mũru biũ ũrĩa ũramũrumaga nĩ rĩu menake na niwe angĩenda akorwo hau nĩwe wĩ hau na Nakuru tondũ twaikaririe ũguo tũkĩhana tũrimũ andũ mateciragia na nĩguo twĩciririe nĩguo tũrutire wĩra nĩguo tũhingĩirwo iganda nĩguo tũhingĩirwo forest nĩguo tũhingĩirwo maĩ kai turarora ku koguo siasa ngwira mutongoria witu Kimani wa Ngunjiri riu ti hindi ya gucoka thutha ni tucihure o ta uria mwathia uga wega muno ona nigetha economy riria yari njega maundu mothe mathiaga uguo political pillar igathie na mbere social pillar igathie na mbere economic pillar igathie na mbere hau niguo tungitherema tutigage kuhenania ati riu siasa ni ciathira na thaa icio niguo cirarugwo thaa iria we urahenio ta riu ngira strategy ria deputy president atumira and I like it aja kamera tutige kwaria uhoro wa 2022 acoka athie micemanio acha arauga tutige kwaria uhoro wa 2022 na thaa icio 2022 niguo ĩrarĩrĩrio na niĩ no nyende mũthuri ũcio oe tondũ nĩtũgũkorwo na mũtongoria wa mbere kuma athĩni hasra ũrĩa gũgathiĩ niĩ ona nĩngendiga buroti gakwa handũ ndĩmũ support nĩgetha rĩrĩ generation ĩno ĩ haha ya andũ erĩ family cikoragwo ciĩho ciambe citweherere na haha gũtirĩ ũhoro wa gũtinda tũgĩcoka na thutha tondũ nĩtũkwenda mũndũ hasra mũndũ wendirie mundu wendirie ngũkũ ngara ngara akarora ũguo mathĩna marĩa mangĩ angĩkorwo namo rĩ macio nĩ tũka deal namo tũkorwo na face ĩngĩ ya 2022 2027 aria mundu wendetie ndania mundu wendetie ndania ta mheshimiwa na makara na na nikio ũraigua ona mheshimiwa haha mheshimiwa Kimani Ngunjiri nĩ egũikara ũguo akauga atĩrĩrĩ ĩ mũthĩni rĩ twamũtiga kũ tondũ thaa ici bũrũri ũyũ harĩa tũrorete tũrorete gwa itonga na athĩni mathire na athĩni nao rĩ matikoragwo makĩmenya athĩni makoragwo metereirwo gwakinya 2021 matwarĩrwo mbeca magana merĩ magana merĩ magana merĩ magana merĩ magacokia gĩtonga rĩu tũgũtũra ũguo tũgũragwo na tũtirathiĩ na mbere no mwaka tũkorwo tũgĩciria ũguo nĩgetha ona economy ĩthiĩ na mbere koguo ta gwitũ Nakuru okorwo nĩ andũ a mbaũ nĩ mokĩre mamere rĩu mũnene rĩ ũkaga gũkũ makaruta ngari ciao ta hĩndĩ ĩngĩ twathiĩte mũrongo na mũtongoria wa bũrũri andũ a mbaũ andũ a kĩ maguta mao tirĩ kĩndũ maraheo makerutanĩria thaa icio rĩ ũrakora nginya State House ya Nakuru andũ a Gĩthii nĩo maroka kũheo mbeca kũu no a Nakuru rĩ gũtirĩ kĩndũ marona no andũ a Nakuru karĩ nĩkũ twahĩtirie nĩ rĩrĩ reka nyongere njuge atĩrĩrĩ one of the biggest problem na ngwĩciria nĩ twagĩrĩire kũiguithanĩria haha rĩ ithuĩ twĩ mwena ũrĩa tũraria rwario rũrĩa tũraria rwa Gĩkũyũ rĩ twĩ weakness ĩmwe na nĩguo ingĩenda hiyo na kabira iria ingĩ nĩ ciũĩ no ithuĩ tũkorwo tũkĩmenya president witũ tũkĩmũcagũra Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ rĩrĩa arahũra siasa rĩ tukoragwo tukimu support na kumurora ta mugikuyu no tukariganirwo atiriri niguo tondũ nĩ ũmwe witũ na umĩte gwitũ No tũkariganĩrwo atĩ arĩkia gũcagũrwo rĩ nĩ acenjia karia yake tondũ ti Mũgĩkũyũ rĩu nĩ president wa kĩ wa bũrũri noguo nĩguo kwagĩrĩire nĩ president wa kĩ no makonge wambĩrĩrie harĩa ũkũruta kura ciaku ũrorete na kĩ rĩu ithuĩ tũgathiĩ atuĩka president wa bũrũri rĩ ithuĩ Gĩkũyũ na ateti a Gĩkũyũ rĩ tũkarelax twĩkĩre na president witũ Mũgĩkũyũ no twagĩrĩire tũkĩmũthura nĩ wa nyũmba itũ which is very okay athiĩ igũrũ nĩtwamenye nĩ atuĩka national nĩ wa mabũrũri mothe 43 rĩu na ithuĩ twambĩrĩrie kũdemand o ta andũ arĩa angĩ tũtige gũikara atĩ rĩu nĩ witũ atĩ Uhuru nĩ akarehe kĩndũ amũrehere na moko no bũrũri watongorio nĩ siasa no mwaka tũkorwo tũgĩteta no nĩyo weakness nene tondũ niĩ ngĩaria he andũ ndatoka ngĩaria andũ ĩ kaĩ arahũra president. Are you seeing the attitude? Ngĩtiria andũ akwa right yao ngiuga andũ akwa na Ikuru matiandĩkagwo wĩra ngiuga andũ akwa no mwaka mekwo maũndũ marĩa magĩrĩire o Gĩkũyũ kĩu o aya marauga thĩni aya rĩ makambia kuga atĩ kaĩ Ngũnji arahũra kĩ na ũkwĩrwo ũguo na wona ũkĩaga gũthurwo koguo there is a weakness tũkamenya atĩ president ĩkĩa gũthurwo nĩ tũdemand o ta andũ arĩa angĩ atĩ nĩ tũkwenda itĩ ici nĩ tũkwenda maĩ nĩ tũkwenda kahũa ndĩguo ũguo nĩkĩ. Look at now today, take the data. Kiambu kura milioni 1 na kĩndũ rĩ nĩ itĩ cigana menacio thirikari-inĩ? Hakuna. Ume hau ũke na Ikuru 950 within the vote of how we are voting nĩkĩ twĩna kĩu? Hakuna. Are you seeing? Now the problem starts there. Na nĩ ũracoka ũka complain rĩrĩ ũgatetera mũthĩni na mũthĩni nake nowe problem. Mũthĩni nake ndĩũĩ ndĩmenyaga egũthiĩ akinya harĩa akariganĩrwo. Njoke njuge atĩrĩrĩ tondũ wa point point ciothe niĩ njugaga ũguo tondũ ndĩrauga atĩrĩrĩ mĩaka yakwa ĩrĩa thiĩte nĩyo mĩingĩ ĩrĩa ndigarĩte nĩyo mĩnyinyi kwaria ma nĩ kwaria ma ĩyo ndigarĩte nĩ ya kwaria ma ngwĩre atĩrĩ ingĩenda kwaria ũhoro wa ma tarora mũndũ ũracagũrirwo from nowhere mũthĩni akaheo gĩtĩ handũ no iraheanwo na ciama ite iraheanwo na ciama na kũrĩa kũrendekana tũcungwa. Gĩtue thimũ mheshimiwa, gĩtue thimũ nĩ ũkuona hihi we tarĩ hĩndĩ twagĩrĩire gũkorwo toguo ndagĩtarĩ Stanley Karanja arauga tarĩ hĩndĩ ĩkinyĩte rĩu ya kũingĩra thĩinĩ wa siasa biũ nĩgetha gũtigatuĩke he mũndũ ũkũrĩra. Tũnyitanĩre thĩinĩ wa thimũ. Kameme TV Rĩkĩratha, good morning. Good morning Mbũrũ. Ũhoro waku? Ti mũũru gũkũ mwena wa Thĩka. Ĩĩ. Ũcio mũnyĩro wa waya. Good morning sir, warahũka atĩa? Niĩ njarahũkĩte wega biũ Mbũrũ witũ gũkũ no mbura. Aranĩria na ithuĩ. Aya ngeithĩria athuri acio matongoretio nĩ Mwathi. Twageithĩka. Kĩmani wa Ngũnjiri. Twĩho thank you. Reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe Mbũrũ witũ. Korwo Kĩmani wa Ngũnjiri hakuhĩ. No gĩkombe gĩa cai ingĩamba kũmũgũrĩra mbĩa nyue. Gĩkĩre kĩbũyũ nĩ ekũiyĩra. Ndĩyo na kabagĩre tondũ mĩario ĩrĩa araria hau rĩ. Nĩ mĩario ya bata mũno. Na tuge atĩrĩrĩ Mbũrũ witũ. Tũtirenda mũndũ kwaria. Maũndũ mau nĩ mekwo rĩu. Yes. Tondũ ithuĩ no gũkira tũkiraga. Twĩroragĩre andũ arĩa angĩ magĩka. Ihinda rĩrĩ nĩ ritũ na ithuĩ tũtige gũkira. Ona ithuĩ tuonekane na ithuĩ tũkĩka ũguo tũrauga. Nĩ ũguo nĩguo Mbũrũ witũ ingiuga. Okay. Na rĩu njoke njuge atĩrĩrĩ. Rĩu ihinda rĩrĩ tondũ nĩ tũrona tirĩo rĩagĩrĩire gũkorwo tũgĩka atĩ ũteti tondũ mĩaka nĩ mĩingĩ mũno Mbũrũ witũ. Rĩu kĩndũ kĩnene ingiuga rĩ tũtigagĩkire na ithuĩ tũgĩkire mũno hĩndĩ tũhinyĩrĩirio kona-inĩ rĩ nĩguo na ithuĩ rĩu ningĩ atĩ rĩu ningĩ twageria kwĩyũkĩrĩria tũremwo nĩ tũtwarane na ũrĩa maratũtwara. Nĩ ũguo nĩguo nĩ ingiuga. Aya nĩ thengiũ mũno Mũnyĩrĩ nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ ikara hau mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na tabarĩra. Ndanjĩre Kĩmani atĩrĩrĩ mĩtĩ ĩkĩneanwo kũrĩa Naikuru. Yes. Na ĩrĩa ĩngĩ ĩrehwo na gũkũ Kĩambu. Ĩni. Ĩĩ nĩ tũhande. Aya tũrĩ. Thengiũ mũno. Na ũhe namba ya mũthuri ũcio. Ya mũthuri ũyũ nĩ ngũgwethera. Kĩu gĩkombe. Nĩ ngũgwethera. Gũcina maguta nginya Thĩka. Ũthiĩ wake gĩra. Ngũriba. Kĩu gĩkombe gĩa cai nĩ ngũnyua. Aya. Mũnyĩrĩ prepare gĩkombe kĩu. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Tuoe thimũ ĩngĩ. Rĩkĩratha, good morning. Good morning Ndung'u wa Mbũrũ. Ĩ ngura. Nĩ ũcio. Andũ a Thĩka nĩ mwarahũka. Ya na njĩra nene. Geithania tũthiĩ na mbere. Rĩu ngeithĩria ndagĩtarĩ. Ndageithĩka. Ĩĩ na mũndũ thuri ũgwĩtwo Mwathi. Ndageithĩka. Ĩĩ na mũhecimiwa Kĩmani wa Ngũnjiri. Ndageithĩka my brother. Ĩĩ nigakena mũno. Niĩ na nĩ mũnyĩre agũra gĩkombe gĩa cai rĩ. Na ndikũremwo nĩ kũgũra tothi kana indathi. Habari ndio hiyo. Ĩtagwo ngunĩko. Ĩtagwo ngunĩko na Gĩkũyũ. Ĩĩ thiĩ one hau. Ĩĩ. Rĩu tũng'ũingĩ kuga atĩrĩrĩ. Nakwĩragwo atĩrĩrĩ. Gũthekio ti kwendwo. Ũguo rĩu na Ruto akĩrwo ĩĩ nĩtũgakũnyita mbaru nĩtũgakũnyita mbaru rĩ. Ĩĩ. Nĩguo nĩ njagĩrĩirwo nĩ kuga atĩ we nĩetĩkie no akamenya atĩrĩrĩ ũteti nĩ ũgarũrũkaga. Ĩĩ. Akorwo akĩmenya no gũthiũra no gũthiũ tondũ tũrona rĩu ningĩ ũrĩa kũrahana mĩaka ĩyo arĩ hau thutha-inĩ ũhoro wa Raila. Ona rĩu nĩmanyitanĩte na Uhuru. Ndũĩ ningĩ mbere ningĩ na hau kabere kũngĩthiĩ atĩa. Rĩu nake ona arĩa maramwĩtĩkĩra rĩ na makuga na makamũnyita rĩ we nĩetĩkie ũguo e 50-50. We athondeke mũthingi wake. Na ngakiuga nĩma ũhoro wa ũcio wa ũteti wa 2022 rĩ njuge nĩ tene mũno. Andũ nĩ mambe matũrutĩre wĩra tondũ nĩ wĩra ũrĩa makorwo matũrutĩire. Nĩgetha tũkamenya mũndũ nĩ tũkũmũcokia kana tũtikũmũcokia. No harĩa hagĩũkĩra kaũndũ ta rĩu ta kau kararĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ rĩ gagakĩario. Hau nĩ sawa sawa no mangĩamba matũrutĩre wĩra nĩyo njĩra njega. Tukona umithio wa after mĩaka ĩtigarĩte 3 na nuthu ũguo kana 4. Aya, thengiũ mũno Ngura nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Ikara hau mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na tabarĩra na ũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio. Ũndũ ũmwe na inyuĩ. Thengiũ. Kameme TV ĩrĩ kĩratha ũhoro wa rũcinĩ. Kĩai. Yes sir. Hello. Hello, ĩ Kĩai ũhoro waku? Nĩ kwega mũno mbũrũ kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru ona hanini baba. Ona niĩ ndĩkuo baba ĩ. Ĩĩ. Ndirĩ na ũru na ngakena mũno rĩkĩratha rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Ũkandeithĩria atongoria acio aitũ hau thĩinĩ na nĩtũmendete na njĩra nene mũno. Thengio. Thengio. Mheshimiwa Mwathi na acio angĩ by the way tũmwendete biũ biũ biũ. Niĩ ndĩmeraga ona ingĩte mũikai mbũrũ rĩ. Ĩĩ. Ingiuma thakame ingiuma Kameme TV so ngoragwo ndĩ Kameme TV damu. Oi thengio mũno. Thengio mũno. Rĩu baba ũrĩa ngwenda kuga niĩ kwa njĩra nguhĩ rĩ. Ĩĩ. Thaa ici ũguo ti ihinda rĩa siasa. Mũtongoria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri maũndũ marĩa abatiĩ gũkorwo agĩka thaa ici rĩ nĩ agenda cia gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere nĩgetha ona 2022 ĩgĩkinya rĩ onakorwo andũ nĩ makamũhe kura kana nĩ makauga nĩ makamũhe kura makamũhe kura through wa maũndũ marĩa monete mũtongoria ũcio ekĩte no ti atĩ thaa ici ũguo atĩ nĩ hĩndĩ rĩu atĩ nĩ hĩndĩ rĩu ciaca cia mbũrũ kana niĩ njoke njuge kaũndũ kangĩ. Thaa ici maũndũ ma ciaca mangĩendia mbũrũ agenda iria mũnini wa bũrũri na mũtongoria wa bũrũri maugĩte nĩ mekũhingĩria a Kenya itikũhota kũhinga ciothe. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa kũrĩ mbũrũ. Rĩu koguo thaa ici ũguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ mũnini wa mũtongoria akorwo akĩmenya nĩ abatiĩ gũkorwo akĩruta wĩra tofauti na gũtinda akĩra andũ atĩ makamũhe kura. Maũndũ reke ciĩko ciake cikamwarĩrĩria hĩndĩ ĩyo 2022 nĩ tũkamũhe kura tũtirarega no nĩ atwĩkĩre maũndũ marĩa matwĩrire magĩka campaign rĩrĩa mareka mena mũtongoria wa bũrũri. Ũndũ ũcio nĩguo ingĩenda kuga mbũrũ. Ciaca ciothe cigwo kando andũ mambe mateithio ta bũrũri nĩgetha tũkona kĩrĩa gĩgatũma tũmũthure 2022. Thengiũ mũno mbũrũ ũyũ nĩ Kĩai ũrĩa ũmwe wa Naivasha. Nĩ njega hau thĩinĩ. Nĩ thengio mũno Kĩai wa Naivasha nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Gĩa na mũthenya mwega biũ wĩna umithio. Mwathi no andũ aingĩ mekwamba correct hau na no wega gũ correct ũguo twauga kaũndũ kangĩũka kĩrĩa rĩ ithuĩ tũrona mbere tũga correct. Hatirĩ handũ deputy president arĩa arauga aheo kura cia 2022. Hatirĩ nĩma. Ĩĩ nĩma hatirĩ. Correct hau. Hatirĩ handũ arĩa arauga na nĩ aradinaĩtio ũhoro ũcio na gũkania andũ. Na ũguo mũtumia ũcio arauga wa Naivasha rĩ nĩguo areka nĩ wĩra araru na nĩ wĩra araruta. Correct nawe harĩa wogoma etagwo Kĩai ti mũtumia. Oh Kĩai nĩ thauti ndaigua rĩrĩ e ũngĩ wake gogo-inĩ nake aragia rĩmwe tũgatukanĩrwo nĩ ũndũ wa vice. Koguo rĩ deputy president arauga mũndũ mũhe kura cia 2027 ũrĩa mekĩte acio mararia ĩkorwo nĩ mendete Uhuru mamenye atĩrĩrĩ president yagĩrĩire kũnyitithania bũrũri kana tiguo kũrehe andũ a kũnyitithania na rĩu magayanĩte deputy nake rĩ athiĩ akĩhingũraga maũndũ marĩa mekĩte mena Uhuru ma bara ma project iria ingĩ ũguo nĩguo areka na nĩ right yake yo ti siasa. Na nĩ deputy president. Moi akiuga siasa mbaya maisha mbaya, siasa mzuri maisha mzuri. Koguo no kuga ũguo nĩ ta kuga kũringana na niĩ ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ siasa no nginya cithiĩ na mbere. Gũtirĩ hĩndĩ o toguo ndagĩtarĩ arauga onake no nginya siasa ithiĩ na mbere na maũndũ ma ũthii wa na mbere no nginya matwarane. Maũndũ maya mothe megũtwarithanio atĩa na mbere hamwe ũmwe ũtekũhotomia ũrĩa ũngĩ kana siasa citekũhotomia ũthii wa na mbere? Ona before nĩ ngugĩte Nĩ tũtiga gũtiga tũkiuga atĩ siasa no ithire, itingĩthira. Tondũ kũrĩ andũ full time job yao nĩ kĩ? Nĩ siasa. No mwena-inĩ ũyũ ũngĩ rĩ, no mũhaka tũthiĩ na mbere na maũndũ ma maendeleo. Na nĩho ngugĩte hatirĩ ũndũ ũngĩ ũkwenda gwĩkwo tiga gũkorwo na ngurubu ĩreciria strategically. Bũrũri ũyũ rĩ strategically ũngĩthiĩ atĩa? Tondũ tũratua CS wa agriculture nĩ agwĩciria ũhoro wa food, CS wa kĩrĩa nĩ agwĩciria ũhoro na nĩ, and is good. No mabũrũri marĩa mothe mathiĩte na mbere mbũrũ nĩ andũ makoretwo na a group of men and women mareciria very far ahead. Na ũngĩririkana National Social Economic Council ona nĩ arĩ andũ a kuma na nja. Nĩ kwarĩ na mũndũ wa kuma Singapore, nĩ kwarĩ na mũndũ wa kuma Malaysia. Metagwo, ĩtwa maracemania twice a year. Na no mako spend mbeca nĩgetha ũhote gũthondeka maũndũ macio. SGR itingĩrĩ kuo. Tondũ maikarire makiuga rĩrĩ, nĩgetha 2030 tũkorwo twĩ kĩrĩa, no mũhaka tũcenjie infrastructure. No mũhaka tũkorwo na tũcenjie reri ĩrĩa ĩho nĩgetha ĩgakorwo ĩgĩteithia uchumi hĩndĩ ĩyo. So the only solution is ciaca nĩ ithiĩ na mbere. No na rĩu nĩ irateithĩka tũ mũno tondũ rĩu ti ciaca iria cia kũhotomia, ti ciaca cia maiga rĩu, nĩ ciaca cia kũrania maũndũ parapara ũguo. No hakorwo na ngurubu ĩraruta wĩra na mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta mũno mũno nĩ ũndũ wa legacy yake, arĩa magũkorwo magĩciria nĩ maũndũ marĩkũ makwenda gwĩkĩka ũmũthĩ na rũciũ nĩgetha mĩaka ĩngĩ ĩgũka na mbere rĩ, bũrũri ũka take off. Ndũngĩ take off na mĩario, no makahinya action ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ. Siasa twĩ pillar ithatũ thĩinĩ wa Vision 2030 na ndiũrĩte ĩrĩ oho ona twarora ici the four pillar, the four strategic pillars. Nĩ kũrĩ political no mwaka ithi na mbere, social ũgitĩri wa mwĩrĩ maũndũ macio mothe no mwaka mathi na mbere, na economic no mwaka tũthiĩ na mbere tũkĩonjorithagia. No siasa ũmũthĩ hau ndauga ĩthiĩ na mbere. Mũndũ wa Kiambu na Nakuru, the two most populated counties which have the capacity to bring this country up. Uthie atĩrĩ thĩinĩ wa performance management atĩ mũndũ ũrĩa ũreka wega rĩ agĩrĩire gũteithio athiĩ na mbere gwĩkaga wega. No ti atĩ nĩ ahotomio ũrĩa ũtekaga kĩgũta na gũkũ rĩ ũtindage nake harĩa. Koguo no mũhaka bũrũri ũtongoria-inĩ kũrorwo nĩ mbarathi na bunda, nĩ mbarathi na bunda, atĩ ũkariganĩrwo kũhe mbarathi irio ũkareke nĩgetha ĩhũte, atĩ nĩgetha kuonekane rĩu nĩ hĩndĩ gũtirĩ hĩndĩ bunda ĩgatuĩka mbarathi. No wega mũno mheshimiwa. Nĩguo Moi augire. Na ũkarora wega mũno haha wagĩrĩire kũrora mũndũ wa Kiambu, Kiambu County, Nakuru County. Icio nĩ county igĩrĩ na nĩ iria cia bata mũno cingĩnyi. Ona warora tarora wega, mũtitũ wa hingwo mũndũ wa Kiambu, mũndũ wa Nakuru nĩ ũragũthwo. Maĩ macio ũraigua haha mwathi akiuga atĩ mothe mahingwo ira. Ta thiĩ ũrore wega, thĩinĩ wa maĩ 564 wa Kiambu na wa Nakuru nĩ igana kana ti 400. Koguo nĩ ũrahihinyĩrĩrio thĩinĩ wa economy. Tũkiuga haha tũtige siasa rĩ, nĩ tũrorage na nĩ manjĩte niĩ rutire kĩndũ itekaga ũthuthuria. Na nĩ ngũkwĩra andũ a Kiambu nĩo marahũrwo haha mĩtugo ĩno yothe, hinga mĩtitũ, hinga maĩ. Nĩ andũ akũ marahũrwo, nĩ andũ a Kiambu. Na no mũhaka tũgaikara twĩ very alert. Na mheshimiwa nĩ ngũgũthondekera data ĩyo tondũ nĩ njũĩ no mũhaka tũmĩthuthurie. Na Economic Council no tũthondeke tondũ ũrori Economic Council ya Kiambu na Nakuru. Ya Kiambu na Nakuru ya tũiganĩte. Wewe wa Kiambu, wewe wa Kiambu tũrĩ a Nakuru. Ĩyo nĩ Economic Council. Economic Council. No gwĩta tũgwĩta Waititũ na twarie na Kinyanjui. Tũthondeke Economic Council nĩ atĩ tũreciria tũngĩhota gũteithania. Tondũ anene acio aitũ nao rĩ no mũhaka tũmateithie gĩsiasa tondũ makinyĩte handũ Waititũ no akũrĩa kwa mũtongoria Uhuru umĩte No aumĩte Kiambu. Tũtangĩthondeka atĩ stano. My thinking tũthondeke atĩrĩrĩ ona maume ma bũrũri rĩ kaunti icio ũraria ũhoro wacio igĩrĩ rĩ twarie nĩ kĩ exchange na kĩ na ngobu na kĩ tũnyitane tũmenye atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa maĩ na kĩ na kĩ rĩ in our own way hatarĩ ũhoro ona wa siasa kana wa president kana wa ũrĩa ũgathurwo tũthondeke these three counties rĩ what can we exchange Tondu icio na nicio ciriganĩire ũngĩrora wega mũno. Ngwenda abotiga na nĩtũkuona tũrore tondũ abotiga abotiga nĩ ndagĩtarĩ. Ngwenda twĩke atĩrĩrĩ. He ndagĩtarĩ thima moto haha ndĩrona gũkũ nĩ kũrĩa kana mũndũ. No makore rĩu. He mũndũ. Ona niĩ nĩ kũgĩra fire extinguisher. Ona to fire extinguisher nĩ kwenda fire brigade. Twĩke atĩrĩrĩ. Mwĩna ndagĩka ingĩ 15. Twĩkĩrie hanini. Niĩ rĩ. Tũthiĩ no ndagĩka 15 tu mheshimiwa. Niĩ nĩ gwekcio ndĩrathi Kameme thaa 2. No nĩ mathomaga news na news yao nĩ nginya ndagĩka 10. Nĩ ũhoro wa ma ndirakũhenia. Ũguo twĩkĩrie ũhoro mheshimiwa reke twĩkĩrie hanini. Ũhoro wa thima moto. He mũndũ ũrakenera ũhoro wa thima moto. Koguo mũndũ ũyũ arenda twenderete tondũ nĩaigua topic ĩno nĩ kali biũ. Akĩrĩ bũrũri. Twambe tũikĩrie hanini. Mwĩroreri wa Kameme ndũgathiĩ kũraya. Tũracokereria na athuri me haha na niĩ njethe fire extinguisher kũrĩ erĩ.